Maabithaa matiganĩte a honge cia ũgima wa mwĩrĩ, ngirigaca, ũndũire na wendia kuma kaunti cia Naikuru, Nyandarua na Nairobi nĩmekĩrĩire mĩtaratara ĩtiganĩte ya gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ wagĩa na mĩrĩre mĩega oro hamwe na gũkinyanĩria ũgacĩrithia wa irio mĩthemba ngũrani na njĩra ya kuongerera ikĩro citiganĩte cia vitamini na macumbĩ marĩa magathĩkĩtwo kĩwatho. And every voice of the woman is heard in terms of how they would benefit mostly in the agriculture sector, because that is the only way they can feed the nation. Maya makinyanĩirio thutha wa kĩgomano gĩa thikũ 5 kĩa maabithaa acio na andĩki a mohoro kĩrĩa gĩtirihirwo mũthenya wa ũmũthĩ mwena wa Naivasha rungu rwa kĩama gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩa Global Alliance for Improved Nutrition. Working on this week in terms of nutrition policies and food systems, one of the things that Nakuru County is looking to do is to improve the nutrition status of our population. Mwanya na gũkinyanĩria ndũmĩrĩri ĩgiĩ bata wa gũkorwo na mĩrĩre mĩega kũrĩ mũingĩ kaunti-inĩ icio ithatũ, maabithaa acio maugĩte atĩ nĩ marakena kuona cioneki ciao nĩ irahinga. Nyandarua County, we don't have many mirrors, but we are coming up with a strategy to address fortification issues. Nĩ ũndũ ũgwetetwo gũkorwo ũrĩ wa bata mũno kuona arĩa manjĩrĩirie nĩ mambĩrĩirie gũkorwo na ũgarũrũku na kaunti-inĩ ya Nairobi tabarĩra ya kũhe arutwo irio mathukuru-inĩ nĩ imwe ya ciĩranĩro iria irĩ muoroto-inĩ wa maabithaa acio. At county and sub-county, at national, county and sub-county levels in specific areas, and in policy strengthening, we are looking at nutrition-related policies. Na kuona ũthuthuria wa WHO wonanĩtie atĩ gĩcunjĩ gĩa 5.2 kĩa mũingĩ ĩrĩaga mĩthemba 5 ya mboga na matunda ũrĩa kwagĩrĩire, ataramu a mĩrĩre mĩega marĩ na rĩtana kũrĩ mũingĩ. To some of the partnerships that we are engaging as a county government, so working with partners and the county government to improve the food and nutrition security of the people of Nakuru, and we are doing this through offering nutrition education. Fortifying food, not eating the correct food, that is nutritious food, will lead to diseases, it will lead to stunting, it will lead to a lot of losses as far as the liver is concerned. Anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa andũ kĩũmbe onao nĩ matanyĩtwo gũteithĩrĩria na njĩra nene gũtigĩrĩra andũ na makĩria arĩa marĩ matũũra-inĩ nĩ makinyĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ĩyo oro ũndũ ũmwe na motungata megemainie na tabarĩra ĩyo ĩrĩa nĩ ya mĩrĩre mĩega. We have we have a number of departments that are represented from 3 counties that we're implementing the project in, that is Nakuru, Nairobi and Nyandarua, and we are focusing on ensuring that the policies are well disseminated at different levels, from county level all the way to community level. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, niĩ njĩtagwo Ng'endo wa Njogu.